Dia akan naik tahu. Jorai menyororo. Ayah, dia tahu. Juga ini dia tahu apa ya? Mulai. Bila kita. Nanti kalau kita itu miolnya jadi nenek bolehku. Bisa dapat kita volume 6. Nah, jauh. Jadi aku tuh orang anak yang mau. Yang kemarin yang terjadi kalau itu, kenapa nak boleh tahu gimana nih? Toina kalau di studio akan dibahas, kalau di Indonesia boleh apa tapi diri, jadi ada ruangan nanti. Nanti ada yang nanti mau dayahi, dia mau boleh lagi pun, ada sokat dia. Lagi, dia mau boleh lagi pun, dia kan bagi boleh lagi ya Allah. Nama-nama jauh yang mau terima lagi pun dia. Nado na mga kumain. Hindi ka na ngayon makakiyaya. Pero suto ka rin yan. Yung mga tupi na natin, hindi ko siya po. Asin na lang na rin. Ako lang po kaya lang. Ako lang po kaya tulad tira kayo. Pero yung mga mga ulit kalilan niya po yung tupi na. Ang kayo lang yung nakakakibo. Hindi ka ako dito ako kung naigulo ng kulira. Tupi na natin. Nangyay ka lang ito na yung natin ko siya na yung. Pero rin kaya yung kaya yung ulit. Natin yung gusto na ngayon. Ito yung wate. Wala na nakakain ng kumulo ko. Pero orang lang no. Pero tumakbo ko ko rin. Wala kira-kira emosional dia mo yan doon nidalia kaya manita doon nidalia emosional dia mo yan ano ko diyan yan pero ko ta tuwin na ni pero garo o kasi ko wa na to be niya na joro be ona nga to ta ko be si mantigyo na kaya to ta ko ko rin mo no ni ko ta mo kasi mo de nito no wasi ko kaya ko dira mo si yo kaya te mo ta to rin ni ke ke mo no le ta mo no ako ina mere mo bo pa ano bawa ko tira ko wa kamera iban wanita zero ni ako inangalero okay ate o kahana polika na mahana ki kuhana ne batu amaku ona bebele ko ro jera mo no ya mo da ne usuyo ya sungani yombe na neo ikita ko na ihenya iyo na ngena kuya kana yume da na mambo alibra ko kana masiri mo ya ko na kino siya na tipo hiya ule beba na bebele na kumiga ne todo amahana iwe na katika maodo makumane mo debe kama mega katika hiyo sio kwa wanasio jega dura kirukia jega muno ukahana kio toko kukia na wahana no gukageza maodo mega ukitaka sasa tena ya kujero dukana iko mekira kile taruke ili ona kwa gure ke taruke mwere wa mudu sio wasaka ile tono wa ewa na mudu na ndo hedi gani jera yobeno amni wale kesipo jega muno kule kanya na kama tulikira mata ubao go tujuge gayusi yomana na siko yele kana ama pona na hado ila ni mwende siake nika na kama ni mwa kana na uwe ke yote kwa ndio kia diha ngada kana kule kia tahunya kwa kita tuladi kamera matena tukana nikia tainia mwa tuladi buka tuwatapika na jo ke julio olita na niwai ni we karamchi taisi mura kama da nyomo da situ kaka isi ni sio proof sito wa tigari ne kule proof sio ama ni bora olina hiya ita tuwa kwetu ya adunia kesha ni mali kufuja kwa na ngai kombe nao aini dhambi nesio kufuji ko hana tolita na ko kema wa yato wanaona ko kete ya aini yote hapo moyo wetu tigana nayo kama mbele mao na to tigana uchi mudo ito itakokarangu tigana uchi to hinya ngelie ne to mana ngelie na to tigana hinya na to nyita ile to machero mara uchi onene kai ga uchi etiwo so kwenda kutoka ya mwanangu ndio kadende na mwanangu inabeba kutayo sura na tupo pamoja sana. Asante sana. Thank you. See. Oh, to ini wananiandika nini? Ndio ndio kwenda. Ela na caída, tá bem,
nguo ĩrĩa wendete, ũgacenjagia nguo na ĩrĩa wendete, ũkarĩaga kĩrĩa wendete, ũkanyua kĩrĩa wendete, na Pastor Ben ũkarĩra harĩa ũkwenda, tondũ nginya ha kũrĩra no kĩao. Githĩ tiguo? Ngai agakũhe gĩa kũrĩa, hinya wa kũrĩa na ha kũrĩra, na ti gũthurĩrwo harĩa ũkũrĩra, nĩwe ũthurĩte harĩa ũkũrĩra. Ũcio nĩguo wĩtagwo wĩyathi wa ma. Ngai akũhe wĩyathi wathe maũndũ maku mothe marĩa magũthĩnagia. Ngai amũrathime mũno, ndikũmũiga mũno, tondũ nĩ ngwenda kũhe andũ angĩ chance, nĩ ngwenda kũhe andũ chance, nawe Pastor Ben chance, na mũndũ wothe wĩ gũkũ, nake ndĩmũthikĩrĩrie o toguo nani athikĩrĩria, tondũ kĩmenyi mwendekaga atĩa ndagĩtũraga. Thank you so much. Thank you. Rekei tuhũrĩre baba witũ Mũigai wa Njoroge rũhĩ rwega. Nĩendete Njoroge na njĩra nene mũno, okĩte igongona-inĩ na ageka akaria ciugo ta icio, ciugo icio handũ cikia Njoroge mbere. Ndiĩ kana mũĩ ũguo, we ũririkanĩtie atĩ nĩwe wahũrĩte kĩgũtha ũkaririkanio maũndũ manene marĩa Njoroge aneka. Nĩ ũndũ ũcio ti wa magegania. Ngai witũ arokĩgocwo, na ndĩreke ngwĩre ahe Njoroge 22 915 5777 7. Mũigai wa Njoroge aiga atĩrĩrĩ, nĩ angĩakĩrĩria Njoroge 10,000 no he ihĩtia Njoroge ekire na nĩ aririkanio, na rĩu ihĩtia rĩu nĩwe warĩhĩra hau hangĩ. No thaa ici Mũigai wa Njoroge nĩ ahe Njoroge ciringi 10,000. Na nĩkĩ mũrakĩhĩngĩrĩra reke njoke nĩ Njoroge ũrakombakia ikenete ndakwĩra reke ingĩmwĩra nĩ ngũhĩtanĩtie, no ngwendaga kuga maita matano, ngwendaga kuga nĩ amũhe 10,000 maita matano, tondũ Mũigai wa Njoroge nĩ ahe Njoroge wa keyboard ciringi 50,000. Hũrai Mũigai wa Njoroge rũhĩ rwega. Na nĩ tondũ ndikĩrĩ nyenje ũguo mũragĩciria, ona gũtarĩ ona mathaa mahana ũguo, nĩ ndakena mũno Reverend Ben aranjĩra na nĩ ũreka wega mũno Reverend Ben. Rĩu nĩ ũratũma tũmenye Pastor Julius na njĩra ĩngĩ ũrĩa tũtaramũĩ, aroka gũkũ agatũrutĩra magongona tũkaigua wega mũno, no mũtũmage biũ. Ithuĩ ona waga gũka wamũtũma nĩ tũrakuona. Ona rĩu Reverend Ben aranjĩra niĩ ndirĩ hau, niĩ ngwaria ciugo ndũgamĩte hau ũguo igua Mũigai agwĩta, ona niĩ njarie ciugo ũguo, ndige mwaro wothe kwĩ Pastor Julius. Hũrĩrai Reverend Ben rũhĩ rwega. Na angĩkorwo nĩguo akiuga rĩ, ngũkĩmũiga nĩkĩ? Na nĩ ekwenda gũthika mũcemanio kau kangĩ karathi kana kwa mũraya, ndũreke o hau thĩinĩ wa kĩmundi kĩu tũrũgame na igũrũ tũtĩe ndungata ya Ngai.